Happy? Ũrũgamĩrĩri wa Media Max nĩ mekĩranĩire thaĩri ya gũtangatha mbĩtĩka cia rigi nene ya Kenya Premier League gwa kahinda ka mĩaka 3 yũkĩte. Ũiguano ũyũ wĩkĩranĩirwo kũhĩtũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene Ken Ngaruiya na president wa FKF Nick Mwendwa wa mũigana wa ciringi mirioni 34 iria cikũgayanio harĩ imera 3 ciũkĩte. Haijawahi kufanyika tena kwamba ligi yetu ikawa na mdhamini na partner wa redio. Msimu kuanzia 2020-2021, 2021-2022, 2022-2023, msimu wa kwanza milioni 10, msimu wa pili milioni 11, msimu wa tatu milioni 13. As Media Max, we are grateful to this partnership. Our objective is to promote football, to take it through our radio stations to the people at home. Kũrũmĩrĩra kandarathi ĩno rĩu macambĩki marĩ na mweke mwega wa gũthikĩrĩria mbĩtĩka ici kũhĩtũkĩra redio ngũthi kwambĩrĩria Milele FM, Emo FM, Mayang, Meru na Msenangu FM. We have 6 radio stations, our national station being Milele, which will be the lead station in this project. We have Kameme FM, we have Meru FM, we have Mayan FM, Imo FM, which speaks in the Kalenjin language, Msenangu, the Giriama station. So a total of 6 stations will be pushing the Kenyan Premier League out there. Kũrĩ arũgamĩrĩri na anyiti itemi a irabu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ na kũrĩa rĩu macambĩki marĩkoragwo na mweke mwega wa kũrũmĩrĩra mbĩtĩka o ũrĩa cihana. These are better and the best way forward in terms of making sure that our league is known within Kenya and outside the country. And we believe we have a good content that if marketed well, then even our players will be known worldwide. Ihinda-inĩ o rĩu Nick Mwendwa augĩte marĩ na mwĩhoko ngucanio cia ligi nene ya Kenya nĩ cikwambĩrĩria na ihenya wona mĩtaratara yarĩkĩrĩra. Sisi ndio nchi peke yake katika East Africa, Eastern Africa hatuna date ya league. Tanzania wanacheza, Uganda wanaanza 17th, Rwanda wameshaanza, Ethiopia wanakuja kuanza. Sisi hatuna date. Tunasema tu kwamba tukishaonyesha kwamba tunaweza bila fans, basi lazima watu kubalisha, kwa sababu vijana wetu hii ndio jua kali yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.